Though kuri aria magithiaga uguo kaigua neigeria mutwe kundu estate ini. Reke njurie kiuria. Guku Nairobi mita 300 kigiko gigatagati. Mita 300 si It's just a question. Mita 300 you know legi netuka kira tutana githungu knee jerk reaction. Nego. Ati warigo urigagwo iru ugathituka. Na nitwagirwo no gwika maundu na mitaratara. Gicagi no kuhotekeke. Ona kilomita imwe. Gicagi ona kilomita ona igiriri. Ito ogo ni gwitu mwe mutori. Niramenya mungetho niguo kwenda ba. Ni gwitu gutireke. No me guku Nairobi. Ni heko. Urakora mundu akite mucie. Mucie cio gatuika kirafu umuthi. Kana gatuika andu magithie gukena. No kogwo neighbor yake na ni 20 meters ario hau no hau. No as long as gutire inegede na maundu maria mangiri. Ucio no guo undu uria wakire. It's a question there yuria but ni mitaratara miega muno ya kuhurana na njohi na ngwicira ingirumirirwo wega ri ni guteithia no guku Nairobi aga gwika maundu mega gucenjio. Guku Nairobi kwetu maundu twiri tutatu to ndaiguire ona kwari kiuguo na yo kanja Nairobi na ranjia kurania ciuria ndikaikiru muno. Ogwecia koguo ni uhoro gukorwo gikarirwo the no kiaranirio naguo. Nitugwikara tugikagia ritho reke gutigire kiharo muthi murarariria ki umuthi twenda kurora mirimu ya ciana na muno kihinda-ini giki kugite ni ta ndagitari ni megutwira ka ni atia kurathie na mbere no o mundu wacemania nake ukaigwa ikwira mwana wakwa nderega thukuru niki ni kuhiuha fever itaramenyekana kuria irauma gukorwo akihingana so mani mo maundu maria tuko tukiaririria. Thank you kiharo ni giaku. Asanti na ni ngatho nyingi muno mwiroreri rucini ruru karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni jugaga ni thayo chabaira. Good morning. Karibu sana. Tamocio ni mwega so ria aburudi cia wira Jesu naria kure no makire ndugu zaidi abadelika kamau eherie mirao kundu kwina rukungu na kundu kwa hurwo thufu thufu iria cheiboyo iringa iga tudu riu tondu ni kihuyo kagaitikira murao kana ko turi go niki mirao ya kamau ena machoro ni machoro kumbe ne thufu mijokire maita baigi ora rimwe ne iringa go gako nginya na thege wa mara Andethe na ngine ikinya kira handu hena gathufu kwa muri agokara guku handi na gacoka kagea na mundu tondu hena ngombo nyingi imwe wira gatinde tu no ati othutha wa kindu ndeka 30-40 ni gaigo kahura eso geka ko rungu rwa muti ndu wa sola tondu riona ringi muno kono niguo agiukara akora ngari hehu wega kuria thiini turarekanire kama tondu ni ndirona kioneki kinene giakiri tumubange tumurunge icuri nginya iganire haria hagiri muthenya muthi njekari twina mathagumia ta meri Danieli 1:2 28 no ne kuri Ngai uri iguru uguranagia maundu maria mari hitho te Danieli 28 ta mithomerege Danieli 28 hari iguru no ne kuri Ngai uri iguru uguranagia maundu maria mari hitho. Amen. Yakere Jakufu 1:4 Jakufu 1:4 rekei gukirireria kwanyu kurute wira waku nigetha mutwike andu agiriru kuna na agima mutari na undu mwagite. Amen. Ciugo cia mwathani ici cia guteithia mundu tuna ndagitari John maina ko ndagitari ma muno uri ho mundu ndo ngwete gwito ni Muranga kai ko ma ndagitari ma ni ate orauga Muranga turi andu mathiite na mbere muno ni amathera na kiambu Muranga turi andu mathiite na mbere muno karibu sana ndagitari we ndagitari nderwo ni njenga ndagitari wa ngoro hari ciana leu re no thomete ndo rito rere huthiritwo ria gutari njenga mundu araumora kuwa keta ndagitari
kujibona na modu juu hado twacabania nake arahe kandi ndarora ndiramucokeria toba ndigukua maheni tone ngũĩ ndagĩtarĩ na wathomire gũthoma-rĩ rĩu tũtigakũnengere ciana citũ nĩ ũndũ wa mwathani gũthoma mĩaka 6 kũ University ya Nairobi ya gũthoma mĩaka 6 rĩu ũcio nĩ ndagĩtarĩ nĩ medicine ũgathoma mĩaka 4 ũtuĩke pediatrician ndagĩtarĩ wa ciana ũgathoma mĩaka ĩngĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ wa ngoro nĩ mĩaka igana 19 iyo ti ya high school na primary ingĩambĩrĩria ũmũthĩ ndingĩkorwo nginya ndakũkire mathako ndũngĩrĩkia aikorwo mũcuti ndangĩrĩkia ko ndahũcire ndũngĩrĩkia koguo iga speciality yaku nĩ ngoro nĩ ciana na subspeciality nĩ ngoro. Okay. Daktari kitu tiaje. Karibu sana. Tumutaka na tumutaka resident. Asante kitu ikira ni chio. Karibu sana. Asante sana. Nitona uri okuo. Ndi okuo. Na mwathani. Ona uri nyorokete. Wega muno. Kubangu ni ngai. Auga hega iwe iguru uhithuragia maundu. Ni tukumenya. Ni hitho. Ni hitho wa mukithuriria. Nita ndakerire maundu makwa mothe ngai. Mwira ngai thi no uyu tukua nawe uyu. Ndaconoka niwe. Riu ngai. Wira-ini tutigaconoke. By the way kiria ri mutigakuwe nake reke akuwe woika munengere akuwe woika itondu ena hinya ucio iyo ngoro ire uthomeire iyo tukaga atiriri ati ndigukuithia maundu ngo iyo no ngoro ire riu he ngoro ya mwiri na he ngoro ingi ya spiritual ya kiroho riu roho riu ngoro ya kiroho ri niwe control nginya ngoro ino iha ati andu aria marakaraga no mage hatatanga tutige marakara ni uri rakari muone igukenoka timuno ndoe kwadu makenuka goguo hakuhi atuke timuno takurakara no kwa no kuhotekeke no kurakara no utume ukue no ukenari ugutuma ngoro igie ona ngoro ino iha igie na thayo ugutwikira ne ngoro ta ungirwa atiriri ng'ania ni akua hau uiguaga hua ni ngoro ani maundu maingi mathia na mbere to ngoro yesha ahima mwiri wa mundu ri wi system nyingi na system icio ciothe ri ungihiukirwo uguo ri nginya meciria maku nginya hai nginya ndandu igua nginya no hiukirwo uguo mundu ni haro o hau rere kwendana ni guteithagia ngoro muno love muno tora Jesu atwendire na rĩkĩ wonaga rĩrĩ ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ kĩaragia ũhoro wa ngoro rĩu andũ kaigua gĩte ũhoro wa nda maũndũ mothe kana ini maũndũ mothe mekwo rĩ macio thia macoketio kĩ ngoro-inĩ yaraheragwo atĩrĩrĩ ngoro ya ũhoro ũyũ nĩ kumanya the center ino twari ũhoro wa center tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ Uratogire njega kimya kiu kingiri ngoro ya mundu ri nikyo iko ikiga kia mbere gwithondeka complete ege ndongera uge ino ri kiga ndi ngoro na hindi ya ngoro yaku igako uguo ri andu gakoro weho so ni ya mbere na ndio ga determine ka ni guthii na mbere ubone ngaraje ngari ati thiku ici ni muraruta ngoro mukamiga ati mwire mukaoiga haha wina machine no ngoro mukameruta haha uguo ati mumethinjage irinja wa mwiri kuna teknology ici kwenye Ndereti no kia ikaga ri ngoro ya mundu ti kurengwo irengagwo kaigirwo hau ithondekagwo he machine ikoragwo ho ngoro thakame ri yothe ukame connect na machine ikagera machine-ini igathambagirio machine-ini igicoka mwiri riu ngoro tukako tumeheretie riri system ya gutwara thakame mwiri na kuhura thakame ri ukahe machine wira ucio machine yako ni wera hura na ina mahuri mayo thakame ikagera mahuri-ini igathambio ikagera higo-ini cio igathambio igacokio ki mwiri hindio ngoro ri hindio ni uragite ngoro ri ndi ni kurugamio rugamagio ndiuragagwo ni kurugamio
Tambiro gatiga kuhura irugamagio gatiga kuhura rugakorwo ndukwata sajo ndiye kumene kwa ya ngoro yo amihingure okohe andu hena karima kahingu okohe andu kwenda guthondeka agathondeka wega tumu wega na egacokio alafu he kindu irikirwo igianjie kuhura emakio kube jump start kumeta ku jump start he kindu itagiririo kanjie kuhura koguo ni muraga ganda tutiraga gaithiri mama ucio mundu akiuma muku atakima na ngoro bithombere-ini itu ri ati andu twathomithio kuraga kugo horo wa kuraga ni ndiui no ngiuraga ni njera na nege no ndi horo wa guthondeka na yo no ri cancer ngoro yo kana ora ngoro no ige cancer ku cancer cia ngoro ciekuo cheka ngodaga tumenyane na mundu ndu mwamenyana ndu mwamenyana na ciuria ni nyingi muno no kwanjiririe ndagitari kuma haria twatigeire mirimu no na ndi kana ni mukoretwo mukirora na kana ni muraheana advice mirimu no ya ciana kuhiuha ciana ici gukorwo ikihingana ndi kuria gwaku kuria Peter and Anne kwanate nima jaga na nyambe njoki gathori ngini gutwita na njuge ati especially fever ni dariri turajia kuona muno na especially heri ciana na kaingi tutendaga any viral diseases ciaje uka July ni kwajia June igathia all the way to October November to ni kwaheha no for some reason ni turona fever na muno kaingi irakorwo cie viral kiria tutaramenya ni undu ungirora weather ya thiko ici irathie kahiuhe kaheha gukaura gukara gukahiuhe ni iracenjia na tena also riu mathina mangitonete ni ati ungirora travel medicine undu mwe ni ati twetikitie kwari mirimu ya Kenya na kwari mirimu ya America na Europe no covid iratwonirie cha mundu ina covid no ume rucine China na agikinya Nairobi airport ya maigana na ke so could be na ni kaundu kega gwicirio ungirora US na ungirora temperate region right now ni higo mararikiriria kurwana na mirimu iria yukaga hindi ya heho influenza na so kiria inde ndirarigwo kana this traveling no kwandwa ni marakiria virus ici gokaiga tuhe ukanje gwaje nyike kuona ni yoka tondu urakora ciana no fever they are spiking wacoka ringi ni ukuona ni cia hingana of course ni gukiria aria makigiaga na ngai na for some reason turona more so like kuharwo na gutahika na yoka fever ici irakorwo self limiting you know diyo kana ndagitari ringi ni makorwo na more information no ni ndireciria nie is to be ni traveling tondu Kenya is a tutingetiga go travel this for you ni hub area in Africa Eastern Central Africa no ginya to travel ndi ndirecia no kone this part of traveling na the other thing kiregira ciari na muno tondu muciari knee-jerk reaction irio kugaga muciari kindu kia mbere ciragia ni guthondeka fever ri igimera especially tiga guthondeka na especially uko mwana waku ena fever tiga kumutwara thukuru it's okay to miss he handu ngiona ringi culture no tuonaga ati mwana waku miss thiko igire ni takagwa kigerio kia form 4 na ni mwana wi PP1 PP2 na standard 1 na 2 kana grade uria cigitagwo riu ni onginya tukona regulation iria ati mwana angihitia corona fever mwana angihitia korwa agikorora kana na ringi maitho me matune na maundu ta macio ambigwo kado tondu kiria gereka ni ati maheo dawa utuko of course rosini arokira tari fever not fever kana infection iria thiru most likely ni dawa yo ikiri atia agithie thukuru twana turia tugina tugire ciana itire personal space atekiri itire mihaka wani ukaka na kio guko kwori ungikageria guikia kanua ri then what is happening ni ugakora mwana ucio ni ahe ciana iria ciothe ciuma kirathi kiu na ciana tugaga immunity ya ciana titaito mwana especially on the lower side na mundu mukuru on the other side extreme side ado acio immunity ya mage ka infection nige kumatoria na fever ni njega to fever ni gugikwira immunity ho na ni kaundu kararwona ko na ni wega tondu ni mwiri ura initiate maundu ni jesi ira activate uria twigire haha ni ngiuga yes ciekuo ni turaciona ado matige gutengerera antibiotics matige gutengerera dawa akonio tukuni ateithiririo no rucini ona ndagitari to information iyo yoyo ni otuikagiria Ministry of Health ikagia na severance ya kurora
ta kuria gwitå rwaka rä kiamba rä nä kä gä kuo ikanjia rä u kå menya okorwo rä ngä nä some viral infection yå kä te rä rä u nä tå thiä na tå notify andå na thukuru na kila kitu ä rwo rä egwä ka gä tå mi kä anjå ria kä å ria gä kä ndagätarä haha handå ndarä ira na må thuri mwe arauga arerwo nä å rä a å ngä ndakå rä ndaigua mwana waku arä rä te må no amwe mwana ndaigua wega ona tå ramå guthå kirie thibitarä ona tå ma thibitarä gå gä kä a nä kä nä kå hiå ha gå tarathira kå rigoya na twa må twararä tå rerwo adenoids ciake nä nyimbu na ngaä ciäna nä nyimbu na ciäna mahira no tå rerwo anyue ndawa na arä kia kå nyua ndawa rä mahira macio mathira na ngaä cia ibuka rä tå thi cirutwo å cio rauga arokä ra arathiä ta mita ithano aracoka aramwä ra ndå getä kire ngaä cia mwana waku irutwo umenye mwana ucio ndakaigua micamo ringi ndakaigua micamo na maraje matathira ndakaigua micamo ringi mwana ucio no amuthukia uria tukite njengani nima no ria ndikite kumenya takimia kiu githirite andu mahurite thimu no ndarikia kumenya andu aitu mati na information na hakorwo tena andu aria mena information ri ili tuthomete na tukaenda information tuka misuse information hiyo hena disconnect use information hiyo hena disconnect kuna ndio mataina information na member no mena information ile magekate maka misuse information ino na rigi wakora tuithio tumwana madagitari ni tukaenda kumakia ciari muno tukameenderia guoya tukameenderia guoya gairi gai akiumba gairi gai tora taugira kimia kiu kingiri ni ta garrison kabea ya thigari na gai ekirite gai haria riri haria germs cingingirira thini wa mwiri na wakorwo gai ci mwiri-ini handu haria hothe germs cingihota kugera cingithi na ngoro by the way ungirora muno cingithi na ngoro cikarestwo itanakinya riu nyamũ icitagwo adenoids na tonsils ri nĩ ngai ciekĩrĩtwo hau cikoragwo cina thigari white blood cells nĩ thigari cia mwĩrĩ cikoragwo cigĩtwo hau cietereire kĩndũ gĩothe kĩngĩhĩtũka gĩtagĩrĩirwo gũthiĩ mwĩrĩ rĩ wĩra wacio nĩ kũmop kuoya cikahingĩra haha wona ciahingĩra haha rĩ cikadiru nayo ko nĩ hingo nĩ kĩhingo ngai nĩ kĩhingo atĩ kĩndũ gĩothe kĩahĩtũka gĩtagĩrĩirwo gũthiĩ mwĩrĩ thigari ici haha rĩ cikaona kindu giki tia giko gingira mwiri cikoya cikaiga haha shugurikira pore kahora kwi iria ciuragaga hinda riu kwi ingĩ no mwaka ciake kindu kihura ta maguta cihe time arafu cikue no rimwe nĩ hathiaga atĩrĩ nyamũ ici bacteria kana virus ici cioyo nĩ thigari ici rĩ ciaingĩra ngai-inĩ haha rĩ rimwe cika overwhelm cikahota thigari ici ci haha wakora nayo ngai ĩyo rĩ onayo yenyewe ri ni agia na ki the infection kono na ndia imba na ringi oneka gia na mahira na egaturika no ona huwa no guo ri gayo ni coka ikahona na egathii na mbere na kuruta wira wayo no ni hathiaga atiriri ngai ototogire hindi ĩyo ĩngĩ he andu makoragwo ni undu wa genetic makeup yaku ri ungigia na mũrimũ ta ũcio ri no ngoro ototaugire varu cia ngoro niciikaga atia nicigia na thina riu tugaga atiriri kana kaiko tugeta mwaka ni kagite ngai ciena mahira na cigaturika mahira macio ta maita matatu ri ngai yo ni wega irutwo icio ni mwana wa kurutwo ngai yo tondu no agia na thina wake wa ngoro riu ti ciana ciothe te mwana arwara agia na gatonsi ugathiukero ino ndi tukuruta kura andu angĩ nao makenagira hau muno ni tondu no tubesha gakenagira mwana agikone agite na ngai ciena mahira ta maita matatu mwaka mwana ucio no arutwo ngai icio na tucuta tondu nditureciria tutiui no ngikorwe na jini iyo agie na thina wake bako no na iria ona ciena mahira ari ciathondekwo ri cihonaga na cikaja kuruta wi gacoko riu kindu kile kona thina ri ni mwicitagwo adenoids tondu adenoids kaingire tugire cinenehaga na kaingire cineneha ni andu aria mena arai wikora hindi yothe ugakora ngai mwana waku ewero ena adenoids maita maingi ni allergy cikoragwo wakorwo wina thina
thina wa allergy na yo thina allergy na cio ngai icio ri cikoragwo na kwi thigari cia allergy mwiri ukoragwo very interesting kwi thigari kwi cells cia mwiri speciality wira wacio ni allergy kindu giothe ki allergy itiganite na allergy cio ndicio cioyaga riu ta cia adenoids ri kaingi ni thigari cia allergy riu iko mwiri waku wina allergy ni reactagira minungo rukungu na kina pore na indo icio ciothe ri nyamũ icio nicio cioyaga riu with time cikaneneha cikahinga njĩra ri no tũtugire ri ciana cihihagia na maniũrũ itihagia na kanua tiũĩ ũhoro ũcio ciĩtagwo obligate nasal breathers kuga hĩndĩ ciothe mwana nina hingagia na kĩ ahihagia na maniũrũ riu ũngĩhinga na tũgire tũcira twana twa maniũrũ ri tũnini mũno koguo no ũngĩhinga na milimita ĩmwe ri isaro ndio tukuhingite na milimita 10 nona riu kana ona hingana hanini uguo ri nona ugatie kuhihia na kanua riu ukora kana ni akomire ni kaimiro ni kuhihia koigwa kana ni gokira icio nicio cingikora kana kakuana uguo ri ni gakoma gagokira kana gatirahota kuonga wega gatirongerwo ritu icio ni cia kurutwo is it true uguo areragwo mwana ucio ndakaigua micamo ri acha ni ate uyu ariko ikio ndakaigua gaeje gari ti cia mucamo na kimwe kigirathi ha mutumia rokira nje ndaro kana kau gakwa na hau tora hau rode mene hau thutha nyamu tuimbite hau nyamu tu negwera tume ciitagwo taste buds taste buds ri cikoragwo rurimi-ini mwena wa thutha wa rurimi the posterior hau thutha third part ya rurimi hau thutha ri nio hakorwo na taste buds na taste buds icio ri ni tunyamu tuimbereire no ngiruta rurimi rwaku njenga tha itugutwona twi hau tunyamu tuimbereire tuingi muno icio nicio taste buds icio nicio cimenyaga mucamo ti ngai ngai ndio beto ya gucama koguo ngai ndio mucamo ni ki ngai ndio mucamo ni ki nende tu ile cira gũthia rĩrĩ ngai ndio mucamo ni ki cia kũrĩa icagi-inĩ ũguo andũ makĩarangia so niĩ nĩ ndacoki nĩ ndaiguire na matũ makwa ndaigua ũcio mwana ndakaigua mũcamo rĩngĩ tũrakĩmaka mũno nĩ njũĩ akaire ngũikirie njamba ya wĩra haha ciũria nĩ nyingĩ na nĩ ngwenda mothe tũthiĩ tũgĩciroraga ũyũ akauga hi Kimuri, kindly ask daktari what is dilated cardiomyopathy cause my baby girl was diagnosed last year June akawa confirmed though under medication cause sijawahi elewa meaning kindly. Okay. Do dilated cardiomyopathy. Cardio ni ngoro. Myopathy ni murimu wa maso cia ngoro. Ndio toga cardiomyopathy ni murimu wa maso nyama cia ngoro. Ndio demo ine itagwo dilated cardiomyopathy ni murimu turona muno thiini wa ciana na ciana iria nyinyi. Na kwa indo nyingi cituma mwana agera dilated cardiomyopathy. Mwana angĩgĩa na kĩhoma rĩ nota mahoma mama marathiĩ na mbere thaa ici kana no kagĩ kĩhoma kĩu kĩingĩre na tuge immunity yao ti njega rĩ ugakora germs icio nĩ ciaingĩra mwĩrĩ na nĩ ciathiĩ kira handũ rĩu cingĩthiĩ cihutie ngoro rĩ ngoro ĩkoragwo na layers ithatũ ihutie ĩrĩa ya nja ihutie ĩrĩa ya gatagatĩ kana ya thĩinĩ kaingĩ nĩ ĩrĩa ya gatagatĩ ingihutio ni germs icio ri uka affect muscles icio cia ngoro riu muscles cia ngoro ciaimba cikaimba na ngoro ni very interesting ngoro ni very interesting cells cia ngoro ikiga na kaundu imbe ne rware undu muru ri ni gukwekuaga na yakua ri ndiko na capacity ya repair no rukia tuona ciana ni ati muscles icio cia affect ri kaingĩ ona itikuaga no gakora muscles icio ri ni ciatuika weak na ciatuika wiki na nĩ nyingĩ cia affect ri ugakora ngoro nĩ anjia kugucuka ndiaga strength nyamu itagwo integrity ati maso yakwa ũngĩmĩka ũguo nĩ ũkuona nĩ imbĩire wega na wamĩhinya ũkaigua nĩ maso njega rĩu nayo maso ya ngoro ya affect mũno nĩ viruses ri ugakora strength yo ri yathira icoka cia ngoro gĩgathaya rĩu ngoro ĩkanja wĩka atĩa kugucuka rĩu yagucuka ri ikaremwo nĩ na ngoro ĩrĩa ĩkoragwo ri yombiaga rules certain rules that ngoro ĩngĩgucuka ikinya handũ hana ri ndĩngĩgucuka rĩngĩ nĩ kũbĩrĩbĩraga rĩu ciana ici cina dilated cardiomyopathy ri ngoro muscles cia ngoro cia affect ro ngoro ĩkĩgucuka na muscles cio ciikara ũguo ito chembe yo ri gakorwo nĩ nene na tondũ muscles ciao itirĩ na hinya ri not effective ndĩahota gwĩka atĩa
kupamp rĩu akora ngoro nĩ nene ndo ndĩrahota kupamp kwa yare mwene kupamp rĩ no menya thakame ĩraikara hau na thakame ĩngĩ no ĩracoka ngoro ĩkagucoka nginya handũ rĩu ĩgakoragwo kĩmbe nĩ nene no ndĩhũraga thakame ndĩ na cardiac output nyamũ ta cardiac output ndĩ na thakame ya kũigana gũthiĩ mwĩrĩ rĩu nĩ twĩtaga dilated cardiomyopathy ngoro nĩ nene ina thakame nyingĩ no ndĩrahota kũhũra Jitikiria tujulia kĩũria kĩrĩa gĩtagwo rĩrĩ layman's question. Layman's question nĩ kĩũria kĩa mũndũ tu wa kawaida. Harĩguo ndagĩtarĩ nĩ ndeto irĩkũ ici araria tondũ wa rĩrĩ ngoro maso ya ngoro ĩkathaya ĩkaremwo nĩ kũruta wĩra. Rĩu niĩ ndĩ njikarĩte gwitũ mũto harĩa kĩrĩa harĩa haronda rĩ ngeciria atĩrĩrĩ githĩ kana gaka nĩ ka brand new nĩ ka mũndũ kerũ kugo indo ciothe nĩ ta ngari arutwo maratathi kugo mileage ndĩthiĩte kũndũ gĩikaro ngeciria atĩ cardiomyopathy ĩno githĩ ndĩkagĩrwo no kona guka akũrũ na cũcũ akũrũ tondũ nĩo mileage ĩgĩthiĩ yake mwana baby girl toyo rĩ cardiomyopathy arutako nĩguo atĩrĩ njenga twana kaingĩ cardiomyopathy rĩ yao yumanaga na mĩrimũ especially viruses no ũgĩe mĩrimũ no ũgĩe cardiomyopathy rĩngĩ ngoro nĩngĩkorwo ĩna rhythm problem nĩ ĩrahũra mũno ngoro nĩ ĩrahũra mũno rĩ na hinya nĩ ũgĩe na cardiomyopathy na kwĩ cardiomyopathy ĩngĩ ciana ciciaragwo ciĩnayo ĩtagwo congenital ũgakora kana nĩ gaciarwo no tondũ he genetic makeup yayo na ka problem kana kau nĩ gaciarwo kena kĩ no nyingĩ iria tuonaga 90% nĩ kana kagĩire thĩna akĩgĩa either pneumonia akĩgĩa kĩhoma gĩkĩaffect ngoro masu cia ngoro cikĩga atĩa cigĩthaya ciĩko itirĩ na hinya wa kupamp rĩu ndĩtagwo dilated cardiomyopathy kĩmba cia ngoro nĩ dilated ciĩna thakame nyingĩ no itirahota kupamp no ũrĩa mũndũ oragia nĩ makoragwo noti ũguo ndagĩtarĩ ti infection kaingĩ andũ agima rĩ nona njohi ĩno ĩranyuo gũkũ ũguo nĩ irehaga hypertension ĩno andũ marorũra nayo gũkũ na matithondekaga rĩ nĩ irehaga no yao ĩgakorwo mostly infection tukona tarĩ viral infection yarindire kaingĩ ĩkoragwo nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ arĩ na pressure mũndũ nĩ anyuaga njohi na mũndũ ndemenyereire ngoro yake so over time rĩ ona wekagĩa na rĩu nĩyo megũkũigua tũkĩmeta congestive heart failure na matiũkaga niĩ ũndũ nyonete gũkũ gũtirĩ kĩndũ nyonete ndĩgĩtarĩ ta bũrũri ũyũ na andũ kũgĩa na tolerance watha kwa mũndũ wĩna GFR ya kidney kana ya higo ĩkĩruta only 30% na mũndũ ĩ sawa watha gũkora ngoro tondũ tũgĩthimagwo efficiency yacio na nyamũ twĩtaga ejection fraction nagĩrwo gũkorwo 50 and above with over time no ĩgĩthiĩ upper 40s watha kwa mũndũ wĩna 27% nesa gũkũ matũũra-inĩ no aranyua gacohi gake no arorũra but it's very good mamenye onayo nĩ kinyaga handũ ĩkaberũ ta mbombo ngari iria cietagwo kaburaita iria cia kaburaita ciarĩ na overflow nĩkage ihuti ona ngoro nĩ icokaga kũguo atanjĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ no ũrore kana ũguo wone akena thĩna wa ngoro kana ona twacemania na mwana ũguo ona rĩu kwa mũhiano na arĩa moka raini-inĩ gwaku kana kanitha kana rĩrĩa ũcemanĩtie mĩhĩrĩga no ũrore mwana ũguo wone mwana ũyũ ena thĩna wa ngoro tondũ nĩkĩo ũngĩona ũcio nĩguo wĩra athomeire rĩ no ngore kana ũkaigĩte handũ ngwĩre kana gaka kena thĩna wa ngoro kaingĩ twana twĩna thĩna wa ngoro rĩ namba one twana tũtikũraga nĩ tũhomaga okora kana nĩ kena mĩeri 6 no kahuana kana ka mĩeri 2 nĩ tũnini twana tũu nĩ tũnini watwara njuĩrĩ rĩ nĩ rangia gũtuĩka brown nĩ rangia gũcenjia rangi ta huko ona rangi ta ũcio kahunyoka afu kana kau gakora hĩndĩ ciothe rĩ karahihia na ihenya gakora kana karahihia na ihenya hĩndĩ ciothe karahe ara kaje kũhũma ta kũhũma ũguo kahihia hĩndĩ ciothe kahihia na ihenya na arora haha ngoro nĩ ũrona ngoro nĩ ĩrahũra kana kahihia na ihenya ngoro nĩ ĩrahũra ara no wone kathiĩ kuongithio rĩ kona karagucia gakoma kana gagucia kana nĩ kanyitĩte nyondo no gatironga
gaikarite hau gaikara kahorera ningi konga na ihenya ningi gagatiga ugo hendio karonga ri kona kana garathigina kana kau gore horire kana kau hinyene komenya kana kau 90% ya twana tu thina wa ngoro 90% tota ndathoma ndio ndona ngirite ngiruthiriria ati science cia heart problems njo ni wetwira ati thina wa gaining weight alikana yo no watwira ati dwara miromo no gutwika buru tare buru ati yo ne sign yemo nikikio mirimu yore yatuma citwara tuhuane uguo ri ni mirimu itagwo cyanotic heart diseases ruto kigatia mirimu ya ngoro ya ciana ri ikoraga nukanitio ta maita minire maita mithemba iri he twana tukoragwo kena thina wa ngoro no akarora ngothi yako ri ni pink munya goku arora ni pink wega ni guku miromo ni kwerwo ugu ni kurendio ugu wega piu ta mundu nyete nyamu iria ndoro kakitora gitakana ka ugu tuhuana we mundu tare arafu he twana mithembe ya ngoro iri koragwo atiriri oxygen mwiri ndiraigana ri muthemba ucio ngiri twana tukoragwo atiriri kena thina wa ngoro no oxygen wa midimari above 90 twana tukoragwo oxygen yaku na ingi guthima haweri ikorwo below 90% utani gukugopa polish blue no oxygen njegari above 90 ndungiona mathina macio urathoma hau ati ciana ni citwikire blue na cikanjia kuimba ikawa tayo kora kiana waro akiara kia mwana kiwana kamutega kibiriti haha mbere na himbiriru iguko guo tuwatu mititwa kibiriti gathona iguthona gwita guthona gakoimbe waro iromo ni blue rucio iyo itagwo cyanotic heart disease iyo ni kuga atiri muthemba ucio wa murimu wa ngoro ri thakame ya mwena worio ri ile tai na oxygen ri he handu irahitukira igacoka mwena wa motho ri huraga thakame na oxygen ikabitwara mwiri so thakame ri mwena worio ri itai na oxygen ri he handu irahitukira igathie mwena wa motho ikahurwo igathie mwiri itai na oxygen ndio ndio itagwo cyanotic heart disease na ukana kena murimu tocio ri kainge mahuri me involved mathirire mahuri to mwaka makao mathirite either hena problem mahuri matirahota kuhe oxygen iganite kana mikihere twara thakame mahuri-ini ni mikunderu kana gaceto kena mikiha mikunderu yako thakame ndirakinya ki mahuri-ini ni gethe gena oxygen kana yakorwo thakame ya mwena worio ri yothe roka ingirite mwena wa motho ikahoto ikapampo igathie mwiri itai na oxygen ino itagwo cyanotic heart diseases ikuringika uria kana gaikara gakaringika gwe kungangathara na kuringika icio ni ndo tofauti kungangathara ni conversion kuringa ni ta kufaint ta kifava kifava ni kungangathara kifava ni kungangathara ya mwana ngatharite ajira thikiriria tiriri baithi ni akona na misunderstanding tondu mwere twitikitie kungangathara no mwaka kana gekio nguo karite rutaka rute githauti kungangathara ni mithemba mingi uta mithemba kwa jogu ya ciana kungangathara he kana ugikora kanyitite kindu kagwa akaroete handu hamwe uguo kuni kungangathara yo ni passing out ni kungangathara ti dizziness ti fainting muthemba wa kungangathara ukona kana kage mukwaragia nako gaikara uguo tase kodi ciganona mwingi ukona gacituka mukathina ucio ni muthemba wa kungangathara atikagatiuma ho na gacoka during that time kahinda-ini kiu ri kana kau no ngigakunya ri gatiguaga ndu kitu kana ni kangangathara ri hindio kana kangangathara ri ono ngigeta atitikaga ungikahutia no tikahehu toma kako gekahehu riu kunu kungangathara riu muthike kwi mithemba mingi ya kungangathara he ya kungangathara iyo tuwi ciana cikaga uguo ikona cikie ni cikie kana ingi ni cia Stephen iyo kona kana kangangatharite kumagara gaikarite uguo no he wengi na ni ikoragwo common kana gaikarite gakurora uguo na twana twa tunini twa tukengeri ukona iki kamwe karainya kara uguo kana ditho kona reko uguo kana iromo kona cieka uguo ona mithemba ya kungangathara
aterere chest pain ndathoma hando na aterere riu mwana ri ndagitari ri mwana wa mwaka miaka 2 miaka 4 ni akumenya ni aturwo ni githuri itondo no ndumwe ha problem imwe ni chest pain ni ngumenya no ko twari tu ndagitari kuri ndagitari ona muciari no amenye ta especially ta nyina mafafa kaingi ni maturetaga down muno thithe ta ndagitari a ciana no titarithu na gupujega ruwa nogu aciari marehete twana thibitari woria kana kena thina uriku gitiria gitigo hau no mweteire njinoke tondoi ona ngene thimo mahuraga kana hore thimo ri kana ugire kana kauma na thina uriku no athuri matakiongirithagia ciana angikemenyera mwana ucio tu waku mwana mwaka umwe na miaka 2 ona miaka 4 akatakiwi ona mwana utaronga matimenyaga ona ciana ona koko kene ni kamenyaga ona ciana ne athuri matimenya mono rugu atiri kana gaka kena thina wa ruo rwa githuri ri ni ukumenya ta muciari no umenye tondu ruri twana tugetati twana twina thina wa ngoro kana twana tukona thina wa gucokia iria itagwo reflux na murimu ucio thina ucio wa reflux ri ni ukoragwo mwingi muno kana ni wagĩa na heartburn njega uiguaga wĩna heartburn kurungurĩrwo ukaigua gĩthũri ta kĩratũka ona twana nĩguo tũiguaga rĩu tũgatigo kwĩra nĩ kĩ ndĩraigua rĩ kana kau nĩ kũrĩra karĩraga kana wakora kana kegucĩtie hĩndĩ ciothe kana ikakegucĩtie karenogora kwinogora kenogorete kata mundu kanogete piu tukikona kana gagiko guo ri twana twingi twa tu tuko twina thina wa iria ndiracoka kena reflux na twana twa reflux ri ni tugia na thina wa githuri tondu ringirie iria ni ricokaga kana gathie kwihia ri iria ru rothe rikaingira ki mahuri rokara kana ona ge kanini ge cigana ona ri kena pneumonia ru ciana kaingi itiuga ati ni ndatuga githuri ni kurira ciriraga koguo wina mwana kiriro one kana ni kararira muno na hindi ciothe gatindite kenogorete kana nita kamundu atinda akarimite ni kenogorire hindi cio no kwinogora kana ko no akore kena thina wa heartburn kana no kagie thina ruo rwa githuri kaiko kena thina wa ngoro atiriri ngoro taiguo kuga cyanotic heart disease twana tu atatu thanaga mburu no kana ciara ni cimbirire twana tu ri na ngoro ni very special tondu ngoro itumagira oxygen nyingi muno no ngihe ngoro thakame ta ina oxygen ri onayo ngoro yaku ingia ka oxygen ri ugiaga na chest pain so ona twana tu iko tuna thina wa ngoro ni ragia na thakame ta ina oxygen ri no tuiguaga ruo twana tumenyaga na ki kana kugeka atiriri gai kahurukite gatire na thina no ri hakarenjia kuonga wona kana kanjia kuonga akanjia kurira turagwa chest pain ni rehaga heart attack ciana ni kia heart attack ini tu dia ri ni form ya heart attack na noga kui ito du oxygen yaga ngoro yaga oxygen ri cells cia ngoro cigia oxygen twara andu agima makoragwo ri ciage oxygen ri nigukwe cikuaga itaigua cardiac arrest mundu nagia na myocardial infarction heart attack ri ni weyo ati ngoro ni yaga oxygen ndu wa maundu mahuana ngoro cells cia ngoro ciaga oxygen ri nigukwe cikuaga ndio ni etagwo heart attack na ni korwo common gwicia jenga ni macionaga muno is actually one of the leading causes ya ikuo ukakota US ona goko andu ni marakona thina ikiria gehekite ni atiriri kaingi ciana tutio horo acio muno na nikio wonaga culture no ri pediatricians mekuo no koraga mwana uyu na so taici ni njega muno cia uteithiriria even on andra maratwirorera akurigita kana main health care ri manje ko appreciate the need ya pediatrician tondu kindu kiria gikaga ni atiriri ciana na ni togire haha last week ti andu agimani pediatrician ni ndagitari wa ciana wakinya miaka 18 ndure mwana ringi uikagirio the family doctor kana internal medicine kana anybody else no we munini ri no nginya twanjie gukorwo ki tondu he maundu maria mwana hari mwana
ngĩingĩra harĩ mũrwaru rĩ he maũndũ marĩa mũtwe o programmetwo you cannot miss ta mũndũ angĩũka uge mũgima nĩ atuo nĩ gĩthũri aturwo nĩ haha gaturwo rĩngĩ nĩ guoko gũkũ kwarĩ ũkaigua nĩ atura kana kwa motho sorry kana ũkaigua mũtumia akiuge na acidity mũtwe wakwa ngoro ndumaga hau to no nginya ndĩcirie ngoro ĩyo ĩhiana ta you gotta rule the bad things first etiguo no rĩu ndĩtarĩ arauga nĩ atĩrĩrĩ yes no ũkorwo na mwana arakwĩra dariri no tondũ we ũreciria mwana behave ta mũndũ mũgima rĩ ũkamisaga diagnosis ici nyingĩ mwana no agĩe mĩrimũ mĩingĩ tũngĩgĩa na especially very sad culture no neurona rĩu sukari na pressure nĩ ciacokeire ciana thing ni tũgĩkũra tũtiwe mwana no agĩe sukari no tũtiwe mũthĩni nĩ agĩaga sukari na pressure by the way mĩrimũ yarĩ ya itonga to itonga ciarivaga sedentary life tio kagera nĩ gũtinda na ngari nĩ gũthi kũrĩa nyama nĩ kũnyua njohi unfortunately rĩu nĩ iracokerera nikio we have in this culture kaundu itonete no nginya twanjie twi mathibitarĩ na tũrĩ aciari twanjie kũgĩa na appreciation ya ndagĩtarĩ wa ciana tondũ ngĩrora indo iria nyingĩ ciũkaga thibitarĩ nĩ fever ũguo raiga nĩ homa na maũndũ ma viral no ũmiss homa kana no miss fever kimuhe it's a reflex nyonete mundu mwana kana fever ikagirio antibiotics it's like a miracle it will go there wĩrwo na kĩrĩa kĩ hau na ndeto ithire no unfortunately ukorwo mwana ũrĩngĩ nĩguo ndagĩtarĩ arakwĩra arahitha kĩndũ kĩngĩ ũkona kana gakenge karakorora gatirarĩa nĩ kararemwo nĩ kũhuhia no korũrĩtio gakorũrio no woria rĩ nyina nĩ aragũconfessora ndoi pediatrician no na mwana nĩ tũgĩte na twaigire mwana na mũndũ mũkũrũ ndarĩ mwana mũndũ mũkũrũ matirĩrĩ reserve mwana angĩkwĩra kwĩrĩ ũkorwo kĩmiss matua gũthiĩ nĩ mwĩrĩga maticokaga gũkua yes mwana ũngĩthaka nake hau rĩ you have to be very careful mwana wagĩrĩirwo nĩ ũkĩmuona ũkorwo makinya matano mbere no ũngĩkorwo nĩ gwĩciria ũmwĩciragie mbere ũngĩanjia gũkorwo wĩ thutha wake mwana kana mũndũ mũkũrũ rĩ they just go quick itoga gwĩta acidity nĩ ko ĩrirĩte na mĩrimũ ya ngoro acidity kaingĩ ndĩkoragwo ĩrirĩte na mĩrimũ ya ngoro no ĩpresent ta mĩrimũ ya ngoro tondũ kaingĩ mũndũ wĩna acidity nĩ aragia ũhoro wa kĩndũ twĩtaga substernal chest pain na no iwe rĩngĩ akiuga ruo rũrauma na haha thutha ĩrũgoka mũgongo haha almost shoulder blade-inĩ kana rĩngĩ so andũ kaingĩ makĩanjia kũgĩa mathĩna mau rĩ no moke no what you need to know niĩ na ũrĩa ndĩciragia is kabanjarie kĩrĩa gĩkũraga ingĩaga acidity rĩ na mwarorwo inuke rĩ it is most likely nĩ agoka rũciũ nĩ acidity ĩno ĩngĩ no ingĩciria nĩ acidity njage thĩna wa ngoro rĩ mwana ũcio kana mũndũ ũcio rĩngĩ agoke mũthiũ so acidity ĩkuo ndagĩtarĩ nĩ atwĩra wega haha nĩwe wari ũhoro wa ciana nĩ igĩaga acidity but ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ kĩhuva everything ũkariganĩrwo nĩ maũndũ maya mangĩ no agĩrĩirwo gũkorwo gĩciria nĩkĩ kĩngĩ differential diagnosis na differential diagnosis nĩ atĩ ndona mũrwaru nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgenerate list ya indo iria ndĩracaria ndũthiaga kiundutho differential diagnosis ya mwana ti ya mũndũ mũgima you have to know that list ya mwana mũndũ mũgima angĩũka nĩ ndĩrakorora ndĩciragio ingĩona mwana ndĩciragio ũguo no kĩongo nĩ gĩkoragwo gĩkiuga PIDS yo nginya ũkorwo cigino harĩa mbere tondũ it is very sad atĩ ũrona mwana okĩte matatũ mana matano na ndĩrĩ yarĩrio ũhoro wa twĩcirie ũhoro wa kuona ndagĩtarĩ wa ciana tũkĩarĩrio ũhoro wa ciana andũ itũmekĩre that in mind na ndagĩtarĩ wa ciana ndakoragwo pharmacy aca tondũ ũrona marathiĩ pharmacy kũgĩra antipyretics ici tureta brufen na brewster na ndũĩ makagira antibiotics makagira ya kerĩ makagira ya gatatũ na mwana ũcio ndarĩ ona pediatrician nĩ thaa 4 na ndagĩka 2 kũringana na mathaa ma Africa ya irathĩro tũtanaikĩria ndenda gũkũria kĩũria gĩkĩ. Hello Njenga, my child is 3 months old and I was told akona damu kidogo. What might be the cause? What might be the cause and how can it be addressed? Please help. Kaingĩ especially mwana aciarwo rĩ
nä agä na gukorwo na nikio giki turauga and especially nä agä gukorwo na kindu twitaga hemoglobin so ngirora white area twitaga CBC complete blood count na no itagwo full hemogram ri nä ri parameters iria turoraga na iria tuga the white blood cells irwa no horwa infection na nä koragwo na ici tureta the red blood cells na components ciacio na nä gikoragwo na ici tugwita platelets ciana nini ri ringi ni undu wa kwaga kuria ingiaga gukorwo mwana udaronga wega kana nyina korwo we ndararia wega tondu 3 months ne exclusively ne breastfeeding ndari irio heagwo ago nyina ndararia wega mwana ndaronga wega for some reason either kwa na tumathina tungi kana korwo ringi some problem going on no wone akenjia kugia ringi wone hemoglobin igithie thi and typically you see that no riu thina ni ati igithie thi to a point where arajia gukinya single digit mugwanja na kiri mwana ucio negio ni guthi gucekwo tondu ni ekwanjia kunogia ngoro na ni ekwanjia kuona mwana uyu akenjia ku delay developmental ciake milestones iria agirwo ni gukorwo nacio so ni mwana wa mieri 3 ingiona nyamba gwiciria nyina we ni uraria to riu na wandu itu especially gikuyu to ni oturariria kirimari mutumia agia mwana eciragia waru eciragia ngano eciragia meciragia indo iria ona itari most of the nutritional values no ungiuria showe no rie nyina we agiciarwo ri mutumia ni ahiuhagirio na kuhiuhirio gikuyu-ini kwari kuhe nyina nutrition niguo ahe mwana you always translate ona immunity kwaja takinyitie mieri 6 umenye immunity nyingi ya mwana uyu ri tiga immunization iria hetwo na ndakirikitie ri nyingi ira umaheri ya riri na nikio ona mabururi maingi wonaga makigeria kugiria mundu utige kuogithia ati we ogithia mwana na employer ni agirwo ni gukuhe environment ya handu radio pump wige iria ritwarirwo mwana tondu mwana immunity yake ndireka atia anemia 3 months wecirie nyina wecirie mwana kana hihi akiri na some metabolic problems na cirajia guka ona mathina mau ma ngoro but ungimiona once twice pediatrician tuikirie hello I have been washing my 3 months old child but nikimpaka mafuta kwa kifua analia is it normal tuikirie daktari akahaka maguta kana kaira ena kana ka mieri 3 agathambia agikahaka maguta na muno githuri-ini gakarira kana gatiagirwo kana kiakwa maguta ate uko gakirira kana ko ndukenaga kenagira kana kenagira muno horo cio wa kuhutio na guka kwa maguta gako kana kau nikakenete ko aiko kana kau nikararira gakiakwa maguta ri nikagire karorwo tuyuria atiriri kara ni he handu baru-ini ciako karaigua ruo muno tina thiini ucio ni thina wa iguru either baru kana stand up ko hena problem uka kana kagire kuonekana getha ndagitari ahutie aigue kana he handu either kana twana tungiko kana ni kaguire nyande kumenya kana gakinyitwo no na twana tuikagia iguru wai kana akanyitwo uru na to baru cia twana ni huthu muno ri gako kena ka na tena to mwaka rufaruru nike ona rungigonyoka hanini ri guithwe iyo ni fracture ne korwo ina ruo dukana kauni kagire konekane hata ukohe na kaundu okay tabaira tuikirie daktari ndaigwa aria cia diet ya mugikuyu no ngethio hiki niguo ngimenya mugikuyu kora mugatwa musere wa white musere wa brown mukimo wa njugu mukimo wa miji mukimo wa na malaria ciothe kuma musere wa white nginya mukimo ria nagucoka tahe gireti nayo igirirwo haria airige na thonda atonyia thonda ikiro njegekeno na mai njegekeno eni na watermelon haria iguru ka jigata kenyokaga mutumia atirire atumia rika rere arega kuongithia niguo nyondo itikagwe riu ri ciana iria itongithagio iria ria nyina ri nigia na mirimu ya ngoro tuikiria coke kaida atari konate
Asante sana gatho nyingi muno niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ ciũria nĩ nyingĩ muno ngũcia tukomba tũrĩkie na kĩũria mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra ekũrĩtie tucoke tugerie tucokie ici o iria ciothe tũngĩhota tuna ciũria makĩria ma magana mana kinyanagia na rĩu ona tukwambĩrĩria ona gĩkĩ nĩ gũcokia na mũndũ akawe na thĩna wa ngoro nake no kũmũcokeria tũkũragia ũhoro wĩgiĩ kuongithia ũrĩa wagweta taruta gũkũ rĩ hakorwo he handũ atumia makiongithia ciana ciao kana gwĩkama kana makama either ciana cikanyua kana akaiga fridge thikũ ici iria nĩ rĩigagwo fridge freezer-inĩ no iria rĩtigũte nutrients iria rĩigĩtwo freezer-inĩ nĩ ikara nginya mĩeri 6. Okay. Kĩoto harĩ ũhoro ũcio wa rĩrĩ nĩ ũrakora rika rĩrĩ inini rĩrĩ gũkũ thikũ ici irabu ici irahingũrwo njerũ nĩo maramenya ũrakora mũndũ nĩ athiĩ kĩrabu na mĩeri 3 akinyĩrĩte rika rĩake koguo ndarongithia ciana iria itongaga iria rĩa nyina wakora akĩhenania nĩ mwana aregire kuonga ona enda gũthiĩ kũnyua njohi ciana icio nĩ koragwo nĩ igĩa mathĩna ma ngoro ciana icio nĩ ciko ciana mwana ũtongithĩtio nĩ akoragwo na ũgwati mũingĩ mũno tondũ ũrĩa Ngai ombĩte kana rĩ Ngai ombĩte kana konge nyina na konge auga kana konge mĩeri 6 konge ũtanjao ya ng'ombe na gakoga kĩonga rĩrĩa karenda ti ũgathimagĩra okeraga ũrĩa ũgatha ithemwe tha 3 tha 6 aca kahũta gakonga breastfeeding on demand na rĩu nĩ muhimu kana konge tondũ kana number 1 tũgie kana ti mũndũ mũgima mũnyinyi mwana nĩ gũkũra arakũra na rĩrĩa kana gakũre nĩ gekwenda kendaga hinya mũingĩ mũno na hinya iria nĩ mũtumia rĩ rĩkoragwo na advantages nyingĩ mũno. Number 1 energy rĩ koragwo iria-inĩ rĩa mũtumia nĩ nyingĩ mũno. Number 2 iria rĩkoragwo na ka warmth ambao gateithagia ciana mũno gũkũra. Number 3 iria rĩa nyina rĩkoragwo na antibodies nĩ kinga ati kana gaciarwo rĩ system ciakwa itikoragwo ci developite wega ciakota gũthondeka thigari cia kũrigĩrĩria mĩrimũ na iria rĩa nyina rĩ nĩyo rĩheaga kana kinga up to the age of 6 months sometimes up to 9 months kana atihota gũthondeka antibodies ciako so gakoragwo gatemega nyina rĩu we nyina nĩ ũtũro we wage uregete kuongithia kana gaku ri you are doing a lot of ni child abuse ni baby abuse kavota kagire mwana ni kavota kagire mwana tondu ureka baby abuse tondu kana gaka ri kinga ciako no kuite na no akinya hard wa imacie kana gaku kinga riu kana gaka eka ukona kana gaka to ni kaga ri kana gaka ona ikinya cimia cigana ona ri to mirimu turia kagera hutie kuhurana nacio nayo ni undu wa kinga ya nyina ri gatingiho ni kajia kurwara kana kajia kurwara tene ri ore tugire kana ukene thina no kagena thina wake wa ngoro. Number 2 twana tũtongithagio wega ri nduthi wakora tukatungini twagia mirimu itagwo kwa cioko na marasimas mirimu iyo itagwo kwa cioko na marasimas ri ni miuru muno. In fact ni imwe ya causes ya muthikiri cio kuragia dilated cardiomyopathy. Kwa cioko is a major cause of that. Tondu ri nwana kana kagite indo citagwo protein na hinya na carbohydrate basi ucia ngoro cikatuika weak cikatika atugie cikaja ku dilate rĩu kana twana tũni tũgĩna thĩna ka dilated cardiomyopathy no muno twana twa kuongithio na bona kana kaugati kuraga akaya na thĩna wa mĩrimũ nĩrĩo ukona kana kauge thutha hĩndĩ ciothe koguo ingia muthikĩrĩria atĩrĩrĩ waciara kana rĩ ũngima kana gaku nyondo that is child abuse no agĩrĩrwo kuoerwo hatua pote kuoho kuoho tondu rĩu kana gaka rĩ wagatigira he kansora tathi hau njuge atĩrĩrĩ twana tũtũ aheo iria rĩa ng'ombe gĩkona kana nĩ kaimwo ona rĩa mĩkebe no iria rĩa ng'ombe rĩu ona rĩa mĩkebe nĩ rĩega tondũ nĩ thondeketwo kaũndũ na ikongererwo nyamũ ingĩ no iria rĩa ng'ombe rĩ twana tũingĩ tũheo iria rĩa ng'ombe thia na anemia HB nĩguo nyamũ tũkwagĩire HB koragwo ĩthĩ ani kĩrũ ihinda-inĩ rĩtũ rĩrĩ gũtuĩkĩte kana gatingĩho iria rĩa ng'ombe gatakinyĩtie mwaka ũmwe izakio ya crime kuhe kana gatakinyĩtie mwaka ũmwe iria rĩa ng'ombe kanyua konge nyina na akinya handũ harĩa ha mĩeri 6 rĩ gathiĩra mbere na kuonga no tuongerere irio ingĩ ta cũrũ wongereirwo kĩndũ hena thina we haha na ndio kama thina meha nĩ
maranyita ciana macho mathina ma ciana twali hatwa muthikirindi arorio horo wa heart valves mithina ya heart valves ngorori ikoragwo na valves inya na twauge hindi wengiri he murimu wetagwo rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease tugeni murimu mwiri ukoragwo ukihura ni tondu he protein ira confuse na protein ya bacteria na muthikiriria mundu na murimu wa rheumatic heart disease valve ci affectagwo muno ni valves igiri itimwe etagwo mitral valve na ingi etagwo aortic valve. Icio ni ci affectagwo ni murimu wa rheumatic heart disease na ci affectagwo na njirati valves icio no cirike cikorwo itianyita na yahinga itirahinga kana cigakorwo ni ci affectwo ni murimu ucio cigakundera na cikanyiha riakorwo irima riu ria ngorori hindi ciothe ri open kana yahinga ri valves icio itirahutania itanyitana wega so igacingite ri hena kamwanya riu ngoro ya pampu ri ugo muthikiriria rori horo wa regurgitation ni kuga atiriri ngoro iri ya pampu ri valve iri yagiko hingite ni thakame ndikahitukira yako ĩ open thakame igacokera hau igacoka chamber igeta kwagirwo ni guthie okwo ni thakame ikwagirwo thie mwiri handu ha kugethie mwiri ona ru ha hena kamwanya karonekana ikagera hau uguo igakauna igacoka chamber igeta kwagirwo ni guthie. Riu muthikiriria ucio wina thina wa arekirwo mbica ngoro arero ena thina wa mitral valve na aortic valve kiuria yakwa ni muthikiriria no akorwo na thina wa rheumatic heart disease ko ni agirwo aroro tono iko rheumatic heart disease na ne thondekagwo mirimu ni rigagiririo tondu uratogire jenga kimya kiu kingiri ukiya murimu wa rheumatic heart disease ni kuga genetically hena kaundu koguo tutingikwira ati tutingikwira na mate ngwire ngoro no ina rheumatic heart disease ati no ndimecokie uria yari kuma kiambiriria no ni tumanajaga okone valve icio ciina thina ni cithiaga cigathondekwo kana igekwo valve replacement ugatuma na uthi na koroti ni cimagwo he nyamu cia gutuma he ndigi cia gutuma kana valve yaku ikarutwo kana ugekirwo o valve yaku ihore haekirwo valve ingi artificial igekirwo hau akorwo ni iraruta wira mambia cigana cigoro ni milioni cigana ona okay no tuthire wega ndagitari yes haha he kiuria ngeciria hari ni ngucia ni undu wa guikarania na inyue giki ndrona kiagirwo no ukorwo ki emergency uyo akauga habari daktari niko na mimba ya 4 months na damu inatoka je shida ni nini reke tugambe utiga gwiciria thina niki ta abe agirwo gukorwo thibitari onekanite agacekwo thakame akahurwo pelvic ultrasound na by the way thibitari na gynecologist ucio ni ndagitari specialize na tumia health ya tumia na especially during the pregnancy. He maundu maria matagirwo ni gukorwo makihappen. Number 1, mutumia wohete ndagiriirwo ni gukorwo akiona thakame point period and that's very clear. Uguo ni kuga ona thakame tieterere rucio ndagike uthie thibitari hindi ona thakame iyo wona. Number 2, ruo mutumia wohete ndagiriirwo gukorwo agituro ni nda ya thi pelvic na agiriirwo ni gukorwo agithie thibitari kaberagwo ni infection kanegeragwo ni kikirathi na mbere no ndagethondeke na ndagecirie tondu the problem is angikorwo ndakinyitie wiki 3 kuma riria ohire na unfortunately tuge andu aingi tumatimenyaga mena nda by then mutumia uyo ahota gukorwo ena nyamu twita ectopic pregnancy kana nda ya mukiha ne wanginywa panado kana brufen kana ndagirwo ni kunywa brufen ya nda no anginywa ringi panado athie torori makuagira toro todo fallopian tube kamukiha kau by 6 weeks niguo katuika kwa risk yake no irapture na ya rapture ni ta gutama mukiha na riu hau ruo ni ruthirathiraga mundu ucio akabri nie ndanona andu mundu onetwo handu agakinya emergency room kana casualty emuku tondu arakomire internal bleeding irarehe thina so reke tuge agiriirwo ni athie thibitari agiriirwo ni akorwo onekete na to thibitari tu kuonekana akorwo ahetwo contact ati ndagitari uri araria nake ni gynecologist uria wagiriirwo jenga handu hangi ndagitari gutwiririe na ndagitari ni eretheire wega muno ha mwana uraturwo ni githuri ri ni nyonete bururi uyu
kindu kimwe cultures ingi ngithita US ri mwana wina ruo kindu kia mbere wambaga guthitanga ngoro-ini yaku kana meciria-ini maku nyina kana caretaker ni ndo kindu gitagwo child abuse tondu we murigitani ungi miss child abuse kaingi mwana athie acokaga na abuse nene na most likely when kunyitwo na niwo gukona thina bururi uyu ni turamiss child abuse mono koro ni ritwa wira manyina na very child abuse yukaga na forms nyingi muno. Number 1 kuhurwo ni undu umwe na kana kauga tugo ni githuri I'll be very worried. Mieri 3 ni niguo nyina aracoka wira na mieri 3 kana ni rwatigirwo kana ka mieri 3 karira kana niguo twi soprano njega muno ingiraga ear drum na hau thini so na niyo generation ino kaigi na sorry no offense ira woni ciana ici ni athimu. So anytime disrupted from a show or thimo mwana ucio is a bother. So ni kindu kiagirwo ni gukorwo iria ingi ni neglect yo ya ndagitari kwaragiriria kwa kuongithia na iria ingi ni gukorwo ringi na kaingi wonaga twana twa miaka iri kana or there about ni tu farafariki muno kana gaka ge uthia kindu kona kaguthanio kia guoko okona kana kau nyina arauga no guoko no gatiri undu gatigwite na maundu ta macio. We need to be very careful ya kuriga dukana miss child abuse tondu ungihitia wone mwana wina child abuse na kwanja nange mwokaga family irio tangiciria ungi miss mwana wina child abuse it is most likely mwana ucio ahota gucocoka handu kana thibitari mukuo kana emwojo haya tucokie giki na rua ciuria ni nyingi ndenda tucokio iria uri ciothe tungiota uyu arauga Jenga kindly niulizie I have frequent 3 acadic in brackets thrice in a month chest pains a woman 39 years what's the problem ndenda tu cihorithanĩtie ciothe ciũria ici ya kĩũria kĩa muno chest pain ni gũturwo nĩ gĩthũri ri wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria one system below and system up. One no akorwo agĩturwo nĩ gĩthũri tondũ ena thĩna wa nda na thĩna wa nda nĩ ũrĩa twarĩrĩirie rĩngĩ wakorwo mũndũ ũcio na acidity mũndũ ũcio na distension na mathĩna marauma nda na he mũmero mũndũ ariganagĩrwo mũno wa esophagus ũkĩrĩire gĩthũri no ikorwo igĩturia. Number 2 no ũkore rĩngĩ agĩturwo tondũ na especially 39 year old koko ne ahothe family planning no kwena pressure na daramenya ne increase aga risk yake ya kindu twita cardiovascular diseases clot ni kindu ngikora ringi ni kimisa gwo muno infection cia mahuri ni kindu kingi ugianjia gukora ringi mundu uyu arerwo arathie agetura kwanja ne aria igwa agetura na gatawa ndarikagia no yetura igwa wega akarekia atura wega akarekia no kwa mundu even ena thina wa aorta aortic problem thina ma to kugo horo wa ringi ni ari connective tissue disease mukihoria munene umete ngoro-ini ukanjia gutwara thakame especially na guku thi no kore mundu ringi ona maso ena wira arutaga ta ringi ukora makihura nguo mainamiriire o ringi ni kuoya indo ringi amukora kuite bucket no agina nyamu twita costochondritis muno no akona thina wa ngoro ringi ona kone heart attack ramusema ringi na thina wa pressure tari wa diagonizwo na no ukore ringi mundu uyu even so ni agirwo ni gukona indo nyingi mieri maita matatu month atamenyekete it's a shame at this day and age. One mundu agirwo ni athie thibitari athikiririo wega history yoyo eko good physical exam na arute nguo to na thina wa nyondo no ukurehe thina acoke mundu ni agirwo ni gukorwo agiceketwo kioro ni undu wa nda iyo gicoka one system below ni agirwo ni gukorwo aceketwo thakame kana kina infection na uyu wa 39 ri ni waingi kanyamu twitaga D-dimer ni ndiikaga D-dimer ate ya kukoria ni ku rule out very low risk tondu ringi ndagitravelete ndari na thina wa history na kindu ta kiu ni mundu agirwo ni gukorwo akiguru chest x-ray na ni mundu agirwo ni gukorwo agiko ECG ya ngoro if agiukana ndiramenya niki kurathi na mbere na ndari no wicirie horo wa gwika enhanced CT chest urore kana kiri na TB akiri na maundu mage marathie na mbere but ni agikoni athiite maita matatu thibitari ni undu wa githuri na ndaragira seek a second opinion haha ni haria wiragwo uhamburina na roa mundu ucio ni atikire na diagnosis freeze ni aremirwo hakiri cia murigitani haha nicio nyitaga na ndurona kindu kiuruta kiu ndagitari uyu aroria Jenga na Ndereti muriega ngeithiria marigitari acio no nyende mataririe uhoro wa murimu wa kugia na yeru maitho tondu kana gakwa gaciarirwo na murimu ucio na nikahurukire pole sana unfortunately na nikahurukire na mieri 6
na gatiahurukaga kurira utuko na muthenya na ndagitari ni maugite brain yake ni ari damaged. That's yellow jaundice kana jaundice etagwo jaundice na thina wa jaundice twana twingitwa tugia jaundice twaciarwo ri especially jaundice ira yukaga thiku ithatu kuma kana gaciarwo ri etagwo physiological jaundice ni riri kana gaciarwo ri kana gakorwo kena red blood cells nyingi gukira adult at the time ria garaciarwo na riu tono mwaka cithie cinyihe nigetha cikinye balance ria endekanaga ri riu spleen the system ya spleen ni eheragia most of the red blood cells na gucieheria ri ni guci destroy in the process wa destroy red blood cells ugimiuraga ri kia kiumaga ri ni nyamu icio citagwo irio citubeaga yero riu akora kana thiku ithatu kumaga ciarwo ni kagia na yero maitho ni tondu thakame red blood cells ni cira destroy at a rate faster ukirorea mwiri ureke ate ureheria components ya red blood cells yetagwo physiological jaundice na iyo iteka time kana kangiothithio riwari ni thiraga ni twana tu kana kagia na jaundice thini wa mathaa 48 kumaga ciarwo ri iyo itagwo pathological iyo no makako hena problem. Okay. Most of the time 48 hours after guciarwo jaundice yo theukaga 48 hours after guciarwo ri iyo ikoragwo ina thina na haina hau no makako hena problem no ere uka thiko ithatu kuma guciarwo ri iyo ni pathological iyo ndiko na problem most of the time kana gekirwo either gekirwo phototherapy ni kana gotithio ri wayo ni kagate ni no ino ya reta pathological ri ni agirwo ndagitari urie nikigira na mbere no makaheko hena kaundu number 1 either korwo mutumia uyu ohete ndari ni haina gathina heka thina either kaumire kwi mwana kwi nyina gaithie kwi mwana through the placenta. Okay. Na mirimu kwi mirimu mithemba mirimu ingithuma kana gakoke na thina tocio yumire kwi nyina kinya gwe kana during pregnancy. Na mirimu no does STD is it included? Yes, and especially syphilis. Thina ureta wa syphilis na kwi mirimu ingi mingi ingihitukira hau ne korwo ni ra destroy thakame ya kana tena ni hetwa na tungito ciaragwo tugakorwo genetically ri kena problem ugo mwiri ni uroraga red blood cells na ihenya yuketagwo hemolytic diseases yako mwiri uria component ya mwiri huana ri ni roraga red blood cells na ihenya na hiyo ora toga ri red blood cells yoragwo ri cirutaga nyamu yo ya yero ambayo tumionagira maitho kaingi oneka maitho ito hau ha white ndiko we mwiri wothe no haria hena white no hekwoneka muno riu yako iyo ni jaundice na ukana kauga kaciirwo gatwika kaina jaundice ri na ndaigo muthikeirie uga ni kari na thina wa brain kaina asphyxia ngikirwa ndio ngitwari horo wa asphyxia yes kana kaina asphyxia ri ni kugia na jaundice no ndwa mwiri gatinahota kurikava gatinahota ku adapt wega to the environment ira goka rwakoraga red blood cells ni cia destroy na ihenya kana kangigacio gakorwo ini ndina problem ini ti mature kuhando tondu wagiro biriru binio ri agire gatorwo ini ni mithondekaga ikaumira kioro-ini kana ikaumira mathugumo-ini riu ini rigikori na problem yero yothe imwiri thutha wa kuraga red blood cells ya kinya ini-ini ri rigithondekwo uria kumira kioro-ini kana uria kumira mathugumo-ini riu uria ika mwiri igaga yero yo ngothi-ini na maitho-ini ukona kana kena yero maitho na nginya ngothi-ini ina yero no akoro kana kauri either kaina problem red blood cells ya konisha kuaga na ihenya na rigini dia ina problem either kagia na asphyxia damage to the brain. When you have a damage to the brain, you also have damage on the organism tiny higo no si affect wo akora rigio ni ari problem kana kauka na thina ungi aba kulito kwi mathina mangi maingi ko rigekirwo test ingiri ni cingamenyekire nikigia na mbere ndagitari ni ari horo wa ciana gukorwo ikihandurwo uru na ciana gukorwo mwana waku ni aguthanithio ni oirwo ni ikirio iguru uria ugire he undu ukoretwo ugithumbura na ndorithie muthenya ungi ngaigua mwana twi estate imwe uriraga muno ucio akarira na kuingo he gukinya arire na ararira agitengeraga up and down doria nderwo
macokire kumenya mwana ucio ri na kindu riu miaka 8 no macokire kumenya mwana ucio ati ni agwithirio kana akiguthwo akigia na crack skull-ini yake na crack yo is so deep igakinyira to the brain koguo ni akinya handu mwana ucio akagia na ruo muno ruratuma nginya aheo dawa. Is it fixable ndagitari? Ni ndaigwete taona taingi mugira ndimurehe gwako riu twana kana kau kai na thina tocio ni kagite na fracture thini wa kiongo igakinyira brain ri otatuge kimya kiu giathire kana kau no akona nyamu pressure in the brain iguru na pressure igihaisha thini wa brain otogire ri kana ni kariraga muno kana ukona kana ni karatahika na gitahikaga haha gata gutahika matahiko mathiago hau ugiona kana karatahika kuraya ri iyo ni kuga pressure in the brain iguru kaone kana gakurorwo na tena kana no akagatahika hare haraihu tondu ni kahinganite duodenum area ya duodenum ni kunderekete so diso kana gaitahika ugo no gakunderete hau kana gakorwo pressure in the brain ni nyingi kana kaone kagire kana kau aikone kariro ndondo wa kindu ta kiure ni kagire karorwo tondu ni problems nyingi ni ciko fixo ni ciko thondekwo ito to neurosurgeon kana ko bisha tuone thina ukinyite handa tuone kana hena clot kana kugagie na clot thina wa brain na reka no clot wegathie keherio tuka relieve pressure tukeheria pressure thina wa brain na ruo rugathira no kaingi jenge twana turiraga iko igwa acid kana no mwaga ko ni kararira otuku kana ni kariraga kutuga kwanuka twana tuanuka gari kaingi twana tukona kindu itagwo colics ni riri uria ngai ombite twanari system ya kuria mara na guthie kiorori ikoragwo na brain yayo ito ikarite hari abe andu controlaga the help system ikontrolaga uria kioro githiaga nginya gikauma riu twana tuingi twaciarwo ri tukoragwo system iyo ri ndikoragwo ikurite wega riu akoraga twana tu system iyo iracokia contractions na iguru na nathi yakoragwo is very disorganized system iyo ni very disorganized riu akora hindi ciothe marari no wikatia no be movement utinde marahuruka hindi ciothe me movement aingi maracokia na iguru bacokia nathi iyo no twitaga colics okora mara hindi ciothe no me active riu kindu giothe kihuana tani muberethi ri kigi contract oiguaga ruo oiguaga ruo either ni fallopian tube kana ni mikiha ya mathugumo hindi ciothe igikundo igikoguo ri oiguaga ruo riu kana kau no akorwo turiraga ndio wake colics kuhingana mara makorwo ni marathie mena movement excess ene to colics so ugiona muciru ungikona kana aku ni karia muno either no akoke na colics na ungiona ndagitari wa ciana ni guteithika kana ako ni kagwithirio kena fracture ungiona ndagitari ni gekurorwo na ni thina ni wikatia ni ukumenyeka na gathondekwo unfortunately mwana uyu na tumandecirie muno mwana uyu doria tondu ndukiuria nyina orangeria kuguo nderwo kaingi mamuheaga ndawa itumaga akome niguo atige gukorwo na githina kiu ati ndawa iria mahetwo thibitari ni ndawa itumaga mwana ucio akome no nimeritwo no mathie surgery ni mbeca matari ndawa ino gutuma mwana uyu niguo akome niguo atige ruo na atige thina uyu ri treatment yo the right dagitari I think yega how to get ni child abuse to be to child abuse tondu riu kana gakari ukaimete utugatiro yakagiro ko kahetwo na riu tura tugire kana ni gukuraga rakura nda hindi ciothe kana ura tugire hindi wengi haiko hena kindu thini wa brain kirahihinya brain no hihinya cells cia brain cells cia brain ciakua itihonaga hindi ciakua ndiri hindi igethondeka ingi so muthikiririo cio ri me at risk ya kana kauga kono no damage brain kage na cerebral palsy ko kuhe kana kadawa gakome is not the answer ona kafa audio teithio kana gatoro diko ciona ndake na thirikari cia kanyu
cia county ni cirarugamira gathie karorwo gathondekwo ni undu wa rucio wa kana gaka Chebe niguo tutanaikiria to njui njega ne gutwira ndathikiriria urugano ru rwaku na ndaririkana kana njega kale na kaundu kau wa gweta ati kale na maitho maero no gwiciria ndiwe kana kigo kiki ni kiega negligence gwiciria ndagitari kana misdiagnosis magetikirio mainuke na mwana ndiuka no anyita ka nyina ni aciara kana ciria 3 days kana ni koneka kena yero yo no dinaigua ngithikiriria ciariri maundu macio mothe ri dinaigua ta ndaiguire ta njiguite ciariri cio ngegweta maundu macio misdiagnosis wa gukorwo mathina maya mothe ni misdiagnosis kwina case ye present no dina twika addressed thina cio akorwo thina munene ndagitari reke ngwire he kindu ngithikiriria cases ni rikaingire ona ungikona mundu atwarwo igoti-ini ri hari kindu gitagwo peer review na peer review ni ati ugie na good urore all the documentation tondu if it didn't happen it was not documented ucoke urore history ya mwana na history yake to some defense na ndagitari ni akugite agikorwo ni physiological jaundice thikũ ithatũ na kana nĩkaroneka gatirĩ thĩna rĩ no gathi mũciĩ na meragwo o mũthenya kariũa kega ka rũcinĩ agata ndagĩka 20 kana ndagĩka 30 ka expositwo riũa rĩu phototherapy na nĩ honaga ĩngĩaga gũthiĩ wega rĩ nĩguo eragwo aco na nĩkĩo wonaga twana tũu rĩ nĩ twĩragwo follow up na pediatrician kau gationagwo nĩ mũndũ ũngĩ wothe kau kagĩrĩirwo nĩ gathiĩ thibitarĩ gakorwo gakĩoywo nĩ pediatrician gagĩcokagio so no rĩu thĩna nĩ atĩ na nyingĩ the other thing he gũka demise gĩkuũ na gũka gĩkuũ harĩ ũrigitani to nginya gũkorwo nĩ misdiagnosis ona tũkĩrigitanaga nĩ gũkinya kũndũ you can't explain what happened tondũ everything was done to the book ona uka review uka debrief later on kurora ni hatu gikorwo twahitie to system nyingi ni gikaga uguo then ugakora you did everything but bad outcome came so tutigiuga ni misdiagnosis by itself no gukorwo ringi hari na miscommunication ni undu wa emotions iria ciari high tondu mwana ni murwaru riu gagikorwo ringi ona ni merirwo no matiendaga kuigua tondu na hau muno matirenda kuigua ni kuhothia ni tikuhothia ni riri gutiri kindu kiruo ta mutumia ugeta na miscarriage kana mundu tete mwana na kaingire kengwire in litigious countries ta US kaingi ungikor mwana angigakwira thibitari he rosuti rumagirira ona wikite magu mothe na ringi ki ukaigua ni thibitari ni yathitwo no to nginyerihe to ni gukirivo iki atia most likely ni gucakaya na ni emotions iria ciariho decision okoni cia heanitwo no gutire mundu ngiahotire gwika atia guthikiriria so I would say ti ciana ciothe jaundice ituraga thibitari na ndagitari ni explain na wega biu ha tutangicokera ni hari pathological iyo kaingi acio ni kwa admitwo na ni hari reta physiological iyo kaingi no athi mucii otagithio riũa but we say oge discharge muna mwana kuma thibitari kuma day 1 na andũ aitũ nĩ mekwenda mamenyerere tondu ũngĩrora cultures iria ingĩ during pregnancy mutumia nĩ abundithagio uria ka expect ciugo cia hĩndĩ ya mũico-inĩ kaingĩ thibitari nĩwona magĩoya mutumia oni uria ka push mwana ũcio no kacheno mundu ohanda kaingĩ akoragwo nũĩ to ndarenda gwĩka atia na the other thing yakaga nĩ atiriri mutumia atanauma thibitari ona ko nĩ ongithĩtie maita matano nĩ aneagwo lactation nurse onio mwana ũnyitaga ũguo mwana ongaga ũũ mwana ikaraga ũũ no ũngĩkauma na mwana thibitari akorwo akĩrĩra mũno kana akorwo the most thing few atekuonga ona ko nĩ thaa thita cio tukuoya Uber cikundu kuingi thie thibitari kabo thiage okerwa utugo sawa no thie thibitari na thibitari especially ile kiago santo kaige na pediatrician but what I say cases ici nyingi no ria nyonete ri ni ati they need to be reviewed na dukagie bias ugikaone mundu thikiriria no dukagie bias todo this side of story na ni hari this side of story na ni harima
Okay. Dada tuikeria. Komotigana siorisi tugikiria. Wakauga morning Mike and Beatrice Dhuku from Nakuru. Kuna mtoto wa my sister amekuwa akiumwa na joint sana. But sahi kuna vile amenona sana uso na mwili mzima. Shida ni gani? Daktari tusaidie. Usioge na kakauga daktari, my son is 3.5 months. He keeps stretching ever since he was born and the doctor keeps giving him gripe water. The problem is the problem is stomach. He also cries while I'm breastfeeding him, or he struggles and sweats a lot while he's breastfeeding and releases air a lot. What might be the problem? Igire inya hiyo namba ito ya SMS. Die nabere na ututumena tuikiria. Soke kaida tare kunene. Ni gatho nyingi muno Brendan araja tutiketie dakika 10 ketu soke ici morning Mike Jenga and Beatrice Dhuku from Nakuru. Kuna mtoto wa my sister amekuwa akiumwa na joint sana but sahi kuna vile amenona sura sana na mwili mzima. Shida ni gani? Kire kia muno Mike nyambe juge he mirimu meigi ingikorwo ki affect mwana na ikipotwi nego ka joint ine iria most common wonaga ri ni juvenile arthritis na kaigi dum ni dwamiona gatene but we've read ni tusokete kumiona na iukaga rigi mwana wako na atu ni joint ici ni iraiba to a point na mwana no atuike decapitated ati ni arare mone kuruta mawira make na guthaka ta ciana igiria ingi. Treatment yo tondu ni mwiri urahura joint is an autoimmune disease kanona rigi indo twita lupus na maundu ta macio ri treatment yayo kaige koragwo steroids ni involved na rigi agiko involved to steroid to dana twira na gane wa my sister koguo ndoi ni ati akaige rigi kurathi na mbere ri unintentionally benefit rigi ni undu wa magnitude ire mwana uyu ari nayo ri benefit it out with the risk na heo steroids ni ici wona PDR ici wona go kwa ndo makehe ati to ni akororaga ni ari na ni ugwati munene muno but ni sheda go control ni digitari risk factor yacio ni one mundu uyu ni ajagia kuhia gukorwo ringi akigia na no akorwo sukari wake ni urathi iguru mundu no akwa gituika hyper ruo ni ruthiraga na inflammation ni thiraga na ni situma mundu ongerere weight no weight ya steroids ti weight iria mungitumana na jaba irokona mundu ucio ni ikarite wega weight ya steroids ono othiu no ona no waiba ringi no one maikara ta mekugia iguku ringi no wajie kuona mundu ucio na gata ni kana kanini karacomora tondu steroid ituma mundu ahute muno na so kire yuga ni ati ni agirirwo ni kuonwo ni pediatric rheumatologist okone mathina ta macio na ono ni pediatric rheumatologist ri eta muciari ni agirirwo ni kuga ndagitari ni ndiratuika concerned ni weight ino na most likely ni gutwarwo dawa igitita DMARDs iria itire steroids no ni irani ni that autoimmune activity iria mwiri urahura joint ici kana korwo riri mwana ucio no akorwo riri ena thina wa joint na thina wa joint no ne kana kena thina wa joint ikorwo ni involvete higo na ngoro na wina thina wa ngoro ri kana kaimba mwiri wothe ukona kana nyamu ita tuta nephrotic syndrome ukona kana ucio uthi wothe ni muibu maguru ni maibu na guku wothe kwi ni kanene hia mwiri na ikorwo ni nephrotic syndrome higo kana ikorwo kena thina wa ngoro my son 3.5 months keeps stretching ever since he was born and doctors keep giving him gripe water akauga makiugani problem yada. He also cries while I'm breastfeeding him and struggles and sweats a lot nikulikana nikwa iti horo wa guthithina while he's breastfeeding and releases air a lot. What might be the problem? Kana kaukaigwe kata thina wako ri tari reflux ni gucokia tukwite ya gucokia to kai koro kana kauni kararia na ga stretch muno ri kindu kiambe kira mundu eciragia ni thina ucio wa gucokia ano ko ni karingi ni karuru maganda na riu gripe water ni nyamu cieheririo gripe water ni nyamu ikirwo baking powder gutuma de ibe haibuke ibo ikona nda ni ibo riu yake na pressure oguo ri ikanina
igakorwo nä ranina nyamå icio cia colics ciahena å ndå wa colics koguo na ndägiragä gå cokia kwa iria rä u thikå ici kwä na ndawa ici cikuo tå heaga ciana iria ciä na thä na å cio na tå konia nyina å rä a kuongithia må thikä rä ria å ngä igua kana karonga akä gamba kana karonga å guo rä kana twana tå tå cokagia iria må no må no ti mwako aica cio nä thä na ätauga tå kuonia å rä a å kå nyitithia kana nyondo nä getha gatie kwa ũkambia ũguo rĩ karagucia rĩera ũigua kana kau rĩ no kwererũka no gũthiria yũrĩa nyonaga atumia matirutagwo atĩ arĩkia kuongithia rĩ gakaigĩrwo haha gagathugua ũguo nĩguo kerũke njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩ na tũmaga kana karute rĩera to nyona nginya rĩu nĩ karahũrwo nĩ kũhũrwo karahũrwo tondũ nĩ karegire kũruta rĩera tondũ we ũrenda atĩ kana no mwaga kerũke tũmaga kana kerũke kana kaĩko kongire wega na gatinekĩra rĩera rĩ kana kau tũmaga kerũke no kaĩkorwo ile process yako culture nĩ ũndũire na ndũteithagia tũmaga kana tũmaga kana kerũke tũrũkithĩtie ciero tũkarora na hamwe tũkahũrwo nĩ getha twerũke tũmaga kana kerũke mũthikĩrĩria kagĩko gatinagucia rĩera gakĩonga rĩ tũmaga koke na kĩndũ gĩa kũruta koguo gĩkaigĩra hau no igue gatinerũka rĩ na kana gatirutaga iria rĩ tigana nako kana kau ge sawa okorwo kena rĩera no renew ĩgũkamia mwana ũrĩa nĩ ũndũ wa kwerũka rĩ ndionaga atĩ no kerũke keite mwana nake abatiĩ twĩkaga atĩrĩrĩ naturally twana he position twĩtĩkaga naturally kana gaciarwo ĩtondũ kenda rĩ no agakontrolwo nĩ mũndũ kenda nĩ gathiũrũrũka nĩ gathaka na he ũrĩa gaikaraga position ĩyo normal rĩ nĩ ya koma na nda ũnaga kana akomete na nda ĩyo nĩyo natural position kana kenda na kaingĩ mũthikĩrĩria ũgĩkona wĩgakomia kana gaku na nda ona karĩkia kuonga gakomaga mathaa maingĩ mũno na gagakorwo kena thayũ mũingĩ mũno no gwakomia kĩongo kĩrorete na gũkũ ndĩko ona kĩigaga wakomia ũguo rĩ ũkuona tuga tani kĩongo comfort zone no ningĩ twĩra mũthikĩrĩria atĩ wĩkorwo wĩna kana twana tũu tũrutaga iria rĩ number one hĩndĩ cio tũgagĩaga komete at 45 degrees tũgatũmĩra gravity tukagiria rĩera okorwo kena thĩna tondũ thĩna ũkoragwo mũberethi harĩa ũhingĩirwo macio iria hingaga mũberethi nĩke irio itigacoke wako wĩ weak rĩu kana wakaigana yango ya 45 rĩ ũgatũmĩra gravity atĩ iria rĩu rĩ ndarĩ rĩtigwĩka atĩa na njĩra mũthikĩrĩria ũcio ũrauga kana akekongithia nĩ karĩraga rĩ no gakorwo ndaihũra rĩ iria rĩkanjia gwĩka atĩa gũcoka akagĩa na heartburn rĩu kũigua kana nĩ karĩra rĩu ũkorwo nĩ thĩna wa reflux na ũngĩoneka rĩ no ũheo ndawa na kana kau nĩ gegwĩka atĩa gekwagĩra ndaĩra nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndagĩtarĩ ndaigua ta rĩu ta rika rĩa mũcoki tondũ nĩ hĩndĩ rĩu me wĩra-inĩ mũno marakĩgĩa twana rĩ hũthĩra ya mũndũ kũmenya matanagĩa mwana mũtumia nĩ ohanda nĩ aheo mwana ndagĩtarĩ is it a general doctor, is it a pediatrician ona kumenya riu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ mũna immunization gũciria gĩkĩ nĩ gĩthomo tũkĩoya na njĩra ya ũhũthũ mũno no ndona ta kĩrĩ kĩa bata reke njuge no oria kĩũria kĩega na warĩkĩrĩria na kĩndũ rika rĩrĩ inini rĩrathaka nakĩo na nĩ ngũkwĩra but ni at this day and age na mũndũ warĩ haha nĩgwatuonire na twaririe last week nĩonire bata wa gũkorwo mwana akĩmenyererwo ũtamuonete enda from day one. I always say akorwo nĩ wahika na akorwo in a relationship na wĩ mũtumia to kaingĩ nĩ atumia madecidaga rĩu nĩ ngũgĩa mwana rĩ why are you wakĩrirwo nĩ wone ndagĩtarĩ kana no thiĩ thibitarĩ no one nurse actually no megũtarĩria wega kana even clinical officer makwerethere what to do na nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩire handũ ho gakoraga nĩ wagĩire nda gũkorwo the time ũramenya ciĩga nĩ ciĩbomire na ndũrĩ ũndũ ũngĩka na nĩkĩo tũragĩa na this malformation kana congenital deformities ici iranjia gũka na the other thing kũrĩa ta rĩu mũtumia ũrohanda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga njohi tene njohi tene even 3 months before na mũtumia ũrongithia a detox amenye kĩndũ gĩothe kĩaingĩra haha kiumagĩra haha mũndũ ũraire gũkũ akenywa nyamũ ici ciĩtagwo amarura angĩkorwo aranyua amarura ikauma ya amarura na nĩkĩo wonaga nginya ciana icio rĩ cianyua igakoma njohi yathira irembehave ta nyina kũgĩa hangover na kũgamba na kũgĩa na withdrawal syndrome so ni kwagĩrĩire mũno na especially challenge young generation arume manjie gũthiĩ clinics
na nyina ena nda sada conversation tumia susa very true actually is actually utire kindu kingenagia malaria mahiga toginya mwanjie tondu itio mwiga hau arikia umwe ta kile tagava no very true ono muingerie we bodyguard it's always very good tondu mutumia heka undu angemiss kana igino mwi mundurume ukorwo gikatia na mwana uyu ri ni a communicate nawe utaumite nda mwana ni amenyaga mugambo wa twana turia tukuru muci ucio mugambo wa nyina na mugambo wa ithe enda ya nyina na kaingi ugikona ringi ari ona ni athakaga enda ya nyina so those are things the other thing wa gweta ni immunization jajo jaba ya wira okorwo he undu yagirire guthio njera thiko ya mbere ni muciari urauma mwana jajo fine and period tondu jajo igirigagiriria mirimu mingi muno na tiga ni jajo iria cianjirie kuma 1950s and coming this way toko tutingire haha na nituroni even that evident na covid ire rahurirwo ni jajo nginyero to a point to be manageable ni ngiuga na especially muciari kiria mekaga ni ati mathia ringi agathama akamisi jajo ta wiki ni agio kumenya thibitari yothe angithi na kafuku tondu nayo ngithiurie maitu ni gucomora kafuku kau ka jajo ri no gathie anywhere ni irumagirwo na ni hari catch up ikagwo ya immunization uri hau ri kana ni kiuria kingi kwenda tutana ni ndu andu aria maranywa muthenere ni ndu wa rucio fetal alcohol syndrome yatwika atiriri eretwa low body weight itigu alcohol baby alcohol baby maciara ciana ndeu low body weight poor coordination niguo hyper active behavior at difficulty no attention poor memory mwana ciana icio ciothe jenga icio iciaragwo andu metago alcohol fetal babies na kana kaungi karora ri kauthi ugakore gakoka hana kaufani na ciana icio jenga itinyitaga mathabu ucio na to uguo learning disabilities na to uguo gutira kwaria tukona thina muingi muno twana tutwa alcohol fetal syndrome na tata last time ri nyina no ambia akoretwo anyuire ngirathi imwe ya njohi na waciara kana kena sign no ndagitari tukira gwatiriri ukiwa kwa heri ukaigwa kwero ati mutumia anyue gini imwe kana igiri ya guthambia mwana muthikeria do it at your own risk makiuga ni mwana oretia agigerwo ni ndigitari ri uguo ri aumire ndiricorete tondu ucio tibo na gwicia ndeto ndikoragwo yumanite na mandagitari no makoragwo yumanite na kumicini no ti ndagitari tondu ni njui thina wa njohi ni ati kana gaku karima ida ke kanini kena thina wa mahuri na kena thina wa brain na maundu macio mothe waigua ri kana kuno kagerere maundu macio mothe why risk na gukaria mahiga tha ciothe no recommended icio ni thina wa riri mungiona mutumia urakaria mahiga ri ni agire akorwo agithiete kliniki thakame yake thimo tondu he kindu kiagi gutagathia kiunganagia mahiga guku okay sawa ukiuga kwa heri na kuria andu mangikuona na kuria andu marauga ciana ciao ni iraikara ona thikũ 4 kana 5 itathiete kioro ria tukayo kahinda kangi tukairio horo cio wa kuona ciana ko itaguthie kioro thina wa rickets na thina wa asthma thina wa ciana tondu ndi mathina turona muno na ciari matie na information ni horo wa maundu macio ungenda kunyona koragwo haria Kasarani thibitari etagwo Josma Medical Services at Josma Plaza ikoragwo thutha wa Equity Bank namba cia thimu 0721 782399 0721 23 7899 ungihura thimu ni ukuhe information igonie uri unginyona kana onocio madam uyo kwa thimu yo ni madam uyo mukeni muno akwira maundu maingi muno na kuhe advice ile yagirire kuria kwagirire etagwo Josi muthio mugeithie muno ngumugeithia sana ukiuga kwa heri muthuri njokie ngatho ringi njuge especially nego twitana guthomithia ritu na I hope andu aitu ni maraigua ndeto ici tondu giki ni ndeto ikuguna ruriri ni ndeto ikwanjia gututeithia na ona mwiko githindagire mwana onge na makai mere we should also accept na kuri hathiri wa kugithia ciana nie oria ndauga njohi
na mirire na especially on a trauma maundu maya urona ciana guku micigeire ngwiri it's also affecting ciana. Na by the way mwana utakinyitie miaka 18 kana 21 agihitia nyue njohi most likely mwana ucio ne kuremwo ni githomo ne kugia thina wa meciria na ni warera murevi alcoholic because the part ya brain ire control emotions ire ndiri rakinya kugimara na kyo wonaga ugithie US ona Kenya no ona ugithie ko ni maugaga only sold to people over 18 years. Not recommended US for ni people I think ni 21 na kyo Canada na US teenager ikirega tondu kumwe ni iragira njohi tondu ko bururi umwe ni uri age ya miaka igana so we need to tell our people ona tiga gutu ati tondu wendete mwana omukundie ati tondu mwana ucio ndoi niki actually to me we tiga we oranyua tiga gukundia mwana ni njenga tukwa hari thibitari itagwo St Peter and Anne Medical Center na mundu gitwera nturi Facebook St Peter and Anne Medical Center na namba to for suit ni 0722 150 620 150 620. Okay. Yes. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũrĩkĩrie hau njamba wĩra ithagumia tukĩinũka itumana daktari John Maina Nkogi pediatrician ne surgeon cardiologist okay no thije nginya mũndũ tani na daktari kino thĩnjenga kũrĩa St Peter's and Anne's Hospital hoine tũkorwo na daktari kino thĩnjenga tũgũthiĩ na mbere na maũndũ ma tũkũhĩrĩria ũtukũ Jakubu ĩmwe inya reke igũkĩrĩria kwanyu kũruta wĩra waku nigetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kona na agima mũtarĩ na ũndũ mwagete. Amen. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ithuĩ tũtikuongerera kana tũrutarute marigitari nĩ maria ciothe na mauga na mũno makĩria mũndũ wĩtĩtwo mũgĩkũyũ mũrore diet yanyu ti ũhoro wa kwĩraga mũndũ atĩ twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ ĩyo nĩ diet yanyu gũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime coki emwe no rĩo ngĩ nake etari gũtũtwara matũra-inĩ ndiĩ nĩkĩ ũtũharĩrĩirie mũthenya ũyũ mũthuri